Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ na tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũgoce Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mwega. Nĩ atũmenyeire na agatuiga wega. Andũ arĩa me Kenya magathurana hatarĩ na ngũĩ. Rĩu andũ arĩa mangĩrehe thĩna kana ngũĩ nĩ arĩa marathurwo. Mwathani arogocwo. No athurani matirĩ na ngũĩ. Mwathani arogocwo. Tũragoca Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Ona ithuĩ gũkũ bũrũri ũyũ twaikara nĩ tuonete wega wake nĩ tondũ nĩ tũmenyereirwo nĩwe ona agatũriĩra na agatũmenyerera. Rekei twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na service itũ. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twakũgoca mahinda maya ma mĩaraho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku gũtũkinyĩria mahinda maya, nĩ tondũ wa wega waku Ngai, nĩgetha tũkwambararie na tũkũinĩre na tũkũgoce, nĩ tondũ kĩo gĩtũririkanagia twatũmbire nĩgetha tũkũgocage. Ĩtĩkĩra, Ngai mwega na mũtugi, gũtũrathima ona gũtũkirĩra ona gũtũtheria tũkĩrũgama mbere yaku, nĩgetha magongona mothe tũkũruta mangĩagĩrĩra moko-inĩ maku na maitho-inĩ maku, Ngai, nĩgetha mahinda maya mothe tũgũkorwo, Mwathani, tũgĩgũtungatĩra, maũndũ macio mothe mangĩgũkinyĩrĩra me ta mũtararĩko mwega. Ĩtĩkĩra, Ngai mwega, gũtũthiĩ na mbere na gũtũtheria na thakame yaku, ona gũtũhe wega na ũtugi waku, Ngai, gũtũtongoria, gũtheria meciria maitũ, nĩgetha tũigue na tũmenye maũndũ marĩa ũtũigĩire. Reke, Mwathani, ũrĩa magũtũthikĩrĩria, ũrĩa, Mwathani, tũkũnyitanĩra hamwe nao, Mwathani, tũngĩtuĩka ithuothe a kũrathimwo nĩwe, ona gĩtuĩka wa gũtwaria o mũndũ harĩa arĩ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twana tũcokia ngatho, amen. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũine rwĩmbo rũu rugĩte rugaga, "Ũnene na hinya nĩ ciaku Jehova", 271. Nĩ cia kũinĩra Ngai. Ĩĩ, nĩ ici cia kũinĩra Ngai. Ĩĩ, "Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova", nĩguo rwanjagĩrĩria. Amen, karibuni sana. Asante. Ĩĩ, rekei tũrũgame nĩguo tũine rwĩmbo rũu rugaga, "Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ona ũhotani na gwĩkĩrĩrwo." Mwathani rũgocwo. Rekei tũrũgame na igũrũ. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũhoti na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe irĩ guoko na igũrũ nĩ ciaku. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtonga, gĩtĩo na ũtonga ciumaga kwĩ Jehova, hinya ona ũhoti wĩ moko-inĩ make, na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake, mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mĩrĩ na mĩrĩ Mĩrĩ na mĩoyo itũ hetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe nia ona thahabu, nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake twĩendeire na ngoro. Tũmũgoce, tũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩ twakũgatha we Ngai na tũgũkumia, nĩ gũtũtua aramati a indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mwathani rogocwo. Tũikare thĩ, thengiũ. Rĩmwe nyĩmbo ici tũinaga nĩ kũringanaga na kũrĩa mũndũ ainaga rwĩmbo rũrũ, tondũ wathiĩ Kabete kana kũrĩa kũngĩ, andũ marĩ na tune tofauti, no tũragoca Ngai. Bwana asifiwe. Ah, mahinda maya nĩngũtawangatia. Nigetha oke atũnyite ũgeni. Karibu sana Wangatia, nigetha oke ũnyite andũ ageni, andũ a Ngai ũgeni, nigetha maigue nĩ nyite ũgeni. Karibu sana. Tũgũkũgoca Jesũ, Jesũ gatũrũme ka Jesũ, thakame ya ĩno ĩtheraga, ndakũgoca Mwathani. Mwathani agocwo. Amen. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndĩmwĩre niko na Bwana. Amen. Nĩ mũhonokia na wathiĩ akĩndeithagia rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ, ningĩ kũndeithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndĩrakĩmwĩra ndĩna wĩra wa gatũrũme Amen. na Jesũ nĩ mwega. Nĩ angenagia hĩndĩ ĩrĩa nĩ ndĩraririkanaga ciugo cia mũndũ wĩtagwo Shadraka, Meshaki na Abednego, atĩ marũgamire na kiugo kĩa Ngai na bũrũri ũcio wothe ũkĩhandwo mũhianano nĩ mũthamaki na kiugo ũhoywo, na makiuga matikũhoya marĩ atatũ tu. Bũrũri mũgima ta witũ wa Kenya ũguo ũhana atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũhoywo tiga mũhianano ũcio, na anake acio makĩrega, na marega mũthamaki agĩkinyĩrio matireka ũguo, no oigire atĩrĩrĩ, nũ hihi ũngĩhota kũmaruta moko-inĩ makwa? Kĩu nĩ kiugo kĩmwe. Ndamenyaga Ngai, no no oĩ arĩ kuo, no nĩonaga akĩrĩ na hinya mũno. Na ihinda rĩrĩ tũgĩe na wĩtĩkio wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Ona kũngĩrwo no tũrũgame na Ngai. Mwathani agocwo. Ona kũngĩkwo atĩa, ona andũ mangĩcoka kĩndũire-inĩ, tũrũgame na Ngai, andũ arĩa mendete Ngai. Nĩ tondũ o kanua kau kaugire ũguo rĩ, gakiuga angĩkorwo nĩ ũguo nĩ moke mbere yakwa, na makĩarĩrio nĩ mũthamaki, na makiuga ona korwo twakua rĩ, Ngai egũtũra rĩ o Ngai. Ona korwo twatũra muoyo rĩ, egũtũra rĩ o Ngai. No ithuĩ mũhianano tũtikũinamĩrĩra. Akiuga mongererwo ngũ iria ciarĩ kuo maita mũgwanja. Nĩ mũramenya nĩ ũthamaki wothe ũkĩrĩte ũkauga ũguo. Makĩonge mũthamaki mũtiganake nake gũkĩongererwo maita mũgwanja. Ndaramenya Ngai no magĩikio kuo. Tũiguaga nĩ ũndũ wa rugarĩ ũrĩa warĩ kuo rĩ, aikania nĩ kũrĩ o makuire, no matiarĩ a kwaga kũhoya mũhianano, marĩ a kũhoya kĩ? Ĩni, marakua nĩ ũndũ wa gũtĩa ũhoro ũcio. Magĩkua. Makorwo matietĩkĩtie rĩ, matuĩkire a gũkagĩa na iherero hĩndĩ ya mũthia. Na rĩrĩa maikirio, o kanua kau ka mũthamaki rĩ, gakĩũria, arĩa njugire maikio atatũ, kana tugire maikio atatũ, na rĩu nĩ aigana? Ũrĩa ũmwe rĩ, ũthiũ wake rĩ, ũhana wa mũrũ wa Ngai. Owe akiuga nĩ marutwo. Arĩa mamarutaga rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kwonania ũhoro ũthiũ-inĩ wa mũthamaki rĩ, na wangĩ magĩkua o hau nĩ kũhutio nĩ rugarĩ ũcio. Rĩu rĩ, o kanua kau rĩ, mauma rĩ, niĩ kĩu nĩkĩo kĩngenagia arĩ ithe witũ, na ariũ a ithe witũ. Mauma rĩ, o kanua kau gakiuga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩhoyagwo tiga anake aya. Bwana asifiwe. Nĩ tuge, rekei tũgĩe na wĩtĩkio. Thutha wa maũndũ mothe rĩ, kwĩrwo gũtirĩ angĩ gũtirĩ ũngĩ ũrĩhoyagwo tiga ũrĩa ũrĩhoyagĩrwo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie, nĩ arĩa mahonokete matarĩ na itherũ. Bwana ainuliwe. Nĩ tũtũrĩ na Ngai wa Danieli na Meshaki na Abednego. Amen. Karibuni nyumba ya Bwana. Wale wako nje karibuni, neno lina Bwana, kwa maana sisi sote tunaelekea mbinguni. Kila mtu ajitahidi kuingia. Amen. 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 Ĩĩ tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku. Amen. Thĩinĩ wa Ngai. Hallelujah. Thengiũ mũno nyina wa Ngatia. Nĩ ciugo cia gũtũmĩrĩria atĩ kĩo o kanua kau kathiĩte gakana Ngai no gekire atĩa gathiĩ akĩmumbũra akiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga kĩ Ngai wa Meshaki na Abednego na mwanake ũcio ũngĩ. Nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩririkana atĩ Ngai gũtũre Ngai na ndagarũrũkaga, ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga. Bwana asifiwe. Amen. Ĩĩ nĩ kwenda kũmũririkania kiumia nĩ twarĩ na ũhoro wa twarĩte paki tũtionire Wangati na tũtionire cũcũ wa Wangari gũtigaga atĩrĩ nĩguo ndaikire ngiuga rĩu rĩ nĩ mũĩ kũigire gũtirĩ kĩrĩ mũndũ ũrĩaga mĩgũno ĩrĩ ngiuga hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgũgĩthondeka nĩgetha tũgĩkorwo twĩ hamwe nĩgetha tũgũkorwo tũkene tũrĩ ithuothe no nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ arĩa mokire nĩ twakenire nĩ tondũ wa kuonana tũtirĩgĩrĩire kuonana ũguo na tũgũcokeria Ngai ngatho na tũthiĩ na mbere na kũhoera gĩikaro kĩu nĩgetha andũ arĩa marahetũhe makĩria license cia gwaka na gũikara kũu nĩgetha maũndũ macio mahiũhe tondũ gũkũ ti ta kũrĩa gwa twatũraga Kenya maũndũ mathiaga taratibu mathiaga kahora kahora no nĩ mareka atĩa no marĩhĩa nĩ koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera ndeto ĩyo nĩgetha mwathani mahinda marĩa magĩrĩire makinya wĩra ũcio ũrĩanjĩrĩrio na ũrĩkamilika nĩgetha rĩtwa rĩake rĩagĩrĩire rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ngũri niĩ harĩa ngoretwo ngĩra andũ a Ngai mahoe mũno nĩgetha Ngai arĩonania. Bwana asifiwe. Atwĩraga ndarũaga ndathiaga na mbũtũ no nĩ wĩhokeku aroraga. Wĩhokeku o ta ũguo twaririkano nyina wa Ngatia. Wĩhokeku wa andũ aigana? Atatũ. Ĩĩ no twage gũkorwo tũrĩ andũ ngiri nyingĩ no wĩhokeku wa andũ acio anyinyi hĩndĩ andũ a Portugal makona ũrĩa mwathani areka kũgerera andũ acio andũ-inĩ acio anyinyi nĩ makiuga hĩ no nyende gũkũhoya Ngai wa andũ aya mwathani arogocwo na to gũthiũma kana gwĩka maũndũ manene nĩ ũrĩa tũrekua twĩ thĩinĩ wa mwathani. Mahinda maya he mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo, karibu sana. Ũira kana rwĩmbo na rũtiakorwo nĩ rwĩmbo rũnene nĩgetha tũtiakue mahinda maingĩ na rĩngĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Wamenya Ngai. mathaa maitũ nĩ Amen. Karibu na nĩ sana. tũkenaga nĩ ũguo mũigaga mathaa ona Ngai nĩ wa mathaa Amen. mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngũina tondũ ndiĩrĩgĩte na ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani na ndĩ mwega na ndiaregire gũka kũrĩa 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 nĩ ngĩendire kũrĩa kabũri no nĩ ndaigua mwĩrĩ ũru mwathani arogocwo. Mũthenya wa Saturday twarĩ na ageni na nĩ ndarugire mũno. In fact ndarugire mĩgate cabaci 50. Rĩu ndano ndiaririkanaga atĩ thĩna waguo thĩna wakwa gũkũ ndĩna macini njĩkĩrĩtwo nyingĩ mũno na gũkũ thutha na gũkũ ngwĩciria nĩ ndanogirie muscles ici na nĩ ndaturirwo mũno nĩ mandĩ na kiumia kĩu gĩothe njikarĩte ngĩcocoraga na ona hakuhĩ gũthiĩ emergency no Ngai nĩ andeithirie na ndĩ mũhonoku na twarĩ hamwe na inyuĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ amũrathimire nĩ tuonire mbica na tũgĩgĩkena. Rekei tũine rwĩmbo na rwĩmbo rũrũ ngũina no gũkindĩra ciugo cia mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũmenye rĩrĩa tũraikara gũkũ thĩ tũikaraga atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩgetha we ũgethima ũkamenyaga ndũrĩ wiki gũkũ thĩ mũrĩ aingĩ na wĩna andũ aingĩ mũno magũthiũrũrũkĩirie aira makuonaga atĩa na moigaga atĩa tondũ we nĩwe mwathani arenda wonwo we e thĩinĩ waku onwo ndiũĩ kana nĩ ũtũmaga mwathani oneke thĩinĩ waku mwathani arogocwo. Rwĩragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mana o ta itu rĩrĩa inene ona ithuĩ nĩ twĩyaũre ikĩrĩa gĩothe gĩtũritũhagĩra tũhote gũthiĩ Jesũ nĩwe ũroiga nĩ twĩyaũre mĩrigo yothe tũhote gũthiĩ tiga kwenda mehia makũrigice tondũ Jesũ aroiga nĩ twĩyaũre. Ngai we nĩ wa ma akĩarĩria Musa akĩmwĩra andũ othe mecume tondũ ndangĩharana na waganu nĩkĩo Jesũ aroiga nĩ twĩyaũre. Jesũ nĩwe ũroiga nĩ twĩyaũre mĩrigo yothe tũhote gũthiĩ Tondũ makũrigice tondũ Jesũ aroiga nĩ twĩyaũre. Tũtigũcokera rĩu korasi, reke ituine ibungo icio igĩrĩ. Warora mũthuri ena mũrigo, ona mũtumia ena mũrigo, mwanake mũirĩtu mena mĩrigo, nĩkĩo Jesũ aroiga nĩ twĩyaũre. Mĩrigo yothe twarwo mũtĩ-inĩ, nĩho he thakame ya gũtheragia mĩrigo na mehia ũhote gũthiĩ. Jesũ aroiga nĩ twĩyaũre. Jesũ nĩwe ũroiga nĩ twĩyaũre. Mĩrigo yothe tũhote gũthiĩ. Makũrigice nĩkĩo Jesũ aroiga nĩ twĩyaũre. Reke tũthikĩrĩrie mũgambo wa Jesũ, twĩyaũre kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũgiria ũthiĩ. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno cũca wa Ngai. Nĩ Jesũ oiga twĩke atĩa? Ĩĩ, ti mũthuri wa kanitha. Nĩ Jesũ oiga twĩke atĩa? Mĩrigo ĩyo tũtabatarĩtio nĩ kũmĩkua. Mũndũ ũngĩ wĩna ũira kana rwĩmbo, karibu sana. Niĩ ũira wakwa no kũruta. Ũka haha nĩgetha andũ makuone arĩa mangĩenda gũkorwo nĩ marathikĩrĩria, nĩgetha makuone o rĩngĩ. Ĩĩ, Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ, niĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa gũikia indo harĩa kĩrĩa-inĩ ndiraraga. Rĩu mũndũ akahũragĩra thimũ akanjĩra kũhana. Ndehoka Mwangi rĩngĩ arara gĩthaka. Nake mũtumia wake rĩngĩ e wĩra-inĩ. Ciana nacio rĩngĩ matiramenya ũrĩa ndĩramona. Rĩu niĩ nderagwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Na ndakĩrwo rĩ, ngĩmũria rĩu riũa rĩu rĩ nĩtũretigĩra nĩraneneha. Nĩ baki kũ? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ kanitha-inĩ gwitũ. Tũgĩcira cira no nĩ ndĩramũrũmĩrĩra. Twathiĩ hau na nĩ herirwo atĩ gacokwo nĩ thirikari rĩ, ĩtũkĩhũrwo. Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, rĩu niĩ ndirĩ wa kũndehe ndagĩka ĩyo. Nĩ ũkũndwara? Ĩĩ. Na ndatigĩrwo kana haha ĩ, rĩu rĩ, na ndiũĩ kana mwene nĩ egũkorwo acokete. Nĩ anjĩtaga rĩ, mwana angĩkorwo ndĩ onake na ithe ndarĩ aroka. Ngĩkĩmwĩra tuohorane, niĩ ngĩgĩtigwo. No nĩ ingĩakendire ona itegũkĩrĩa mũno rĩ, rĩu nĩ marathũka. Ndingĩenda kwaga gũkorwo igongona-inĩ rĩa andũ a Ngai. Rĩu nĩkĩo mwanjagire. Ũira ũngĩ nĩ rĩrĩ, nyina wa nja nĩ mũrwaru, nĩwe ũrokire thibitarĩ. Ndakĩũria ũrĩa ahana, ndakĩhũrwo, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrerwo nĩ mwana me mũciĩ. Ndaririkana nĩ aranjĩrĩte nĩ mũrwaru, nĩwe ũrandwarĩte. Nĩ ndonire mwarĩ wa ithe witũ akĩhoera andũ. Tũrarĩ kũu. Marakĩrĩ aingĩ, ndĩrakĩonaga andũ ethĩ nĩo marakĩrĩ aingĩ makĩria. Rĩu ona gwetha ndinona kahinda ga kuona ũgĩthiĩ ngũtũnge na hau. Rĩu tũrarĩ nake na akauga atĩ na atindire na kanyamũ na kanyamũ nĩ araigua akĩhũma. Rĩu ona arĩ ngari-inĩ arokĩra o kanyamũ akekĩrĩra nja nĩgetha agĩũke agĩtwarithie. Rĩu ndagĩcoka kũigua nĩwe ũtwarirwo thibitarĩ. Na rĩu ningĩ rĩ me mũciĩ, rĩu ndingĩheana ũira ũngĩ no ũcio ũgĩkĩmaga rĩu me mũciĩ. Mwathani agocwo. Amen. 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 Thank you. Mwathani atwĩraga atĩ andũ arĩa mehokete Jesũ megũtũra mageragĩra ũtheri-inĩ kana mathiagĩra ũtheri-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ wega ona kwĩra andũ ũguo nyina wa Ngati atwĩra nĩgetha andũ magatige kwĩyũria ciũria nyingĩ. Na nĩ weka wega mũno. Ĩĩ, na ĩĩ, ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩkorwo tũkĩhũra thimũ na tũtigũcoka gwĩciria nĩ maũndũ mothe nĩ mega, nĩ tũkarorana nĩguo atĩ twaririkanio. Koguo na ithuĩ tũkahera nĩ tondũ wa ona kwaga gũgwĩta. Ĩĩ, nĩ tũkahera nĩ tondũ wa kwaga ona kũruta wĩra ũcio. Koguo ona ithuĩ nĩ twagĩtĩkĩra nĩ gũtuohera. Mahinda maya nĩ tũkũria arĩa me gũkũ kana me matũra mũtambo-inĩ, nĩ mahinda ma kũheana. Mũndũ ũikĩra thimũ-inĩ kana ũtũmaga mbeca ciake kana ceki yake na bũthita, no ũnyite mbeca icio nĩgetha tũcihoere na twĩre Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe. Na tũkĩhoera mũhothi ũcio tũririkane atĩ andũ nĩ marathuranire Kenya, Mwathani arogocwo. Na arĩa marathuranaga matiarĩ na bunjo, nĩ monete he mũndũ wĩna bunjo? Arĩa marathurwo nĩo mena kĩ? Mena bunjo. Rĩu koguo twĩre Ngai, ithuĩ tondũ ithuĩ twendete thayũ rĩ, atũhe thayũ na andũ mekwenda thayũ. Mwathani arogocwo tondũ tũtingĩtĩkĩra ningĩ andũ mahoete arĩa marathurwo ningĩ nĩo mararehe bunjo. Na nĩo me thirikari-inĩ. Na nĩo me thirikari-inĩ. Koguo reke tũhoe Ngai atĩ nĩ egũtũhe athuri na atumia megwete, andũ mamwĩtigĩrĩte, nĩgetha ona manengerwo indo cia andũ cia mũingĩ, makaririkana nĩ ndungata cia Ngai kana nĩ aramati, ti ciao, nĩ kũramata mararamata, tondũ ona wĩra ũcio mararuta nĩ wĩra wa Ngai, nĩgetha makaruta wĩra ũcio na njĩra ya kũinaina. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũcio, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa megũtuĩka nĩ gũkwĩhĩtithania gũtikagĩa na bunjo kana andũ mekũragwo kana thakame ĩgũitĩka, tondũ hatirĩ bata wa thakame ona ĩmwe ĩitĩke, tondũ hatirĩ bata. Mwathani arogocwo. Ĩĩ koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũririkana bũrũri ũcio, ona kũririkana bũrũri ũyũ Mwathani atũrehete, na mawĩra marĩa tũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ndirikanaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe ndokĩra, atĩ andũ aya twakorire gũkũ aingĩ matirĩ wĩra. Andũ aingĩ andũ twakorire gũkũ matirĩ nginya gwa gũikara, no we na niĩ tũrĩ na kĩ? Twĩ na gwa gũikara. Mũkona ũrĩa Mwathani e mũtugi na ũrĩa Ngai atwendete. Bwana asifiwe. Atĩ ũrokire gũkũ mũthenya ũngĩ na wĩna mũtoka na nĩ hotete nginya kũgũra gathaka kangĩ na kũu gũikaraga kwanyu Moro na kũrĩa kũngĩ. Kana kĩu ti kĩrathimo? Nĩ kĩrathimo kĩnene nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwandĩka ũkũheana ũrera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũmenya atĩ nĩwe ũndathimĩte na kĩndũ gĩkĩ ndaheana kanitha-inĩ nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere, nĩgetha ngũririkanie atĩ ti tondũ wa hinya wakwa kana ũgĩ wakwa ũnginyĩtie hau, no tondũ wa kĩ? Wa ũtugi waku. Nĩgetha tũkaririkania Mwathani nĩ mũtugi na nĩ mwega na tũtingĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe tũtarĩ nake. Ona kĩu wĩnakĩo rĩ, ona we mwenyewe mũrĩ aũ? Mũrĩ a Ngai. Na Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ona hĩa tũkehera, injiri no ĩgeka atĩa? No ĩgathiĩ. Nĩ ĩtaenderea. Na ũrĩa tũngĩka mũnene nĩ gũtiga twaka mũthingi mwega nĩgetha injiri ĩthiĩ na mbere. Koguo tũkĩheana tũkorwo tũkĩririkana tũraheana nĩgetha injiri ĩgathiĩ na mbere ona tũgakorwo tũkomete nĩgetha Ngai agatuĩka wa kũgocwo. Ĩĩ mũndũ ũngĩenda kũheana kana Cash App no wandĩke rũri rwa ndora EGW2, na ũngĩenda gũikia ceki yaku bũthita no ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center, na ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Ĩĩ okorwo nĩ mwĩkĩte mĩhothi bahasha, rekei tũcihoere. Ngai mwega na mũtugi nĩ ũtokũgoca nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte irathimo nyingĩ cia na igũrũ, ũgatũmenya na ũgatũria na maitho maku marĩ tha tũkiumaga na tũgĩcoka. Kũrĩa tũrutaga Mwathani wĩra, Mwathani ũtũtugĩte, atũtindanagia nao ũkamamenyerera, angĩ no matũgere ngero no nĩ Mwathani ũmanyitaga na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ wanona ũru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe wega na ũtugi waku. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani twokĩra bũrũri ũyũ, Mwathani twokĩra tũmathandũkũ twĩrĩ, angĩ mokire na gathandũkũ kamwe. Na Mwathani ũrĩa indo iria ciothe Mwathani ũtũhete. No ũtũhete indo icio ciothe tondũ wa gũtwenda Ngai. Reke Mwathani tũtikanariganĩrwo atĩ nĩ gũtũtuga ũtũtugĩte. Na Mwathani tondũ Mwathani wa gũkorwo gwaku igũrũ ritũ nĩkĩo tũkinyĩte hau Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtũririkania atĩ watũrehire Mwathani nĩgetha wĩgocithagie thĩinĩ witũ ona ũgĩtũhũthĩra. Reke Mwathani ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkuona kĩrĩa gĩothe watũhe tũgatuĩka a kĩrathimo kũrĩ andũ othe Mwathani tũtindanagia nao na arĩa matũĩ nĩgetha andũ matuona Mwathani makagoca rĩtwa rĩaku. Indo ici Mwathani twagaya harĩ Mwathani iria ũtũhete nĩ tũngĩkũhoya Mwathani ũcirathime ona ũciamũre ona Mwathani ũrĩa cikũrutithio reke ũngĩgatuĩka wa kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Arĩa maheana Mwathani ũromaririkana, ũromatirĩrĩra gĩthithi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ũrĩ kana rĩ Mwathani. Nĩwe ũgakoragwo wĩho Mwathani magĩgwĩta wĩ Zayuni na ũkametĩka tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwega. We Ngai wa kĩrĩkanĩro twagwĩta na mahinda maya nĩ tondũ arĩa makuĩrĩirwo ona angĩ mena maithori ona angĩ mena mathĩna na angĩ ahũtu Ngai O harĩa Mwathani mũndũ arĩ Jehova, ũromũririkana ũromũkĩra nĩguo ũcemanie na mabataro mothe ma andũ aku Ngai. Twakosa twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani ũrogocwo nĩgetha nĩgetha tũrehe iheo citũ nĩ ngwenda 451 nĩ tũkũrũgama na igũrũ na twĩ rwĩmbo rũu ndigũcoka ndikũrũgama haha mũtikũnyona haha rĩngĩ nĩ ngũikara thĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũgũcoka kuona nĩ mũtungatĩri agĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Reke tũrũgama na igũrũ na tuine rwĩmbo rũu rugaga nĩ ngwenda thayũ ngoro-inĩ yakwa. Reke tũrũgame. Nĩngwenda thayũ Ngoro-inĩ yakwa ta rũĩ rwega ta maĩ mega nĩguo njikarage ndĩna gĩkeno o nginya matukũ makwa mathire kahinda gaka nĩgakũmenya atĩ maũndũ marĩ me hinya na matukũ ma mũndũ ti maingĩ magũteithagia wĩra wa Mwathani kahinda gaka nĩko gakũnyota maĩ ma muoyo tũheo nĩ Jesũ ona twakinya kũrĩa kũngĩ kwega maĩ macio matigathira narĩ ihinda nĩ inyinyi rĩrĩa rĩtigaire mũira tuonane na Mwathani Jesũ tũtigacoka kuona thĩna rĩngĩ nĩagatũtwara gwake igũrũ tũtherere andũ na ũtheri witũ tondũ aingĩ me nduma-inĩ Mũhonokia witũ akirie gũka atũngane na andũ ake othe. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩĩ nĩgetha pastor ũcoke ũke nĩngwenda tuine rwĩmbo rũrĩa rugaga rĩrĩa Jesũ agacoka kũira rĩrĩa Jesũ agacoka kũira managĩ rĩrĩa Jesũ agacoka augĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata ota ya kĩwarie noguo magathakara managĩ make akogania akogania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakura magathera ta njata ota ya kĩwarie noguo magathakara managĩ make twana tũtũ twana tũtũ mwendete mũthuri Inyuĩ mwĩ managĩ managĩ make magathera ta njata ota ya kĩwarie noguo magathakara managĩ make. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ciugo iria tũkũigua, nĩ ndakũhoya Mwathani Ngai witũ ũhũthĩre mĩmero yakwa ona kanua gakwa Ngai, na nĩgetha ciugo iria ingĩaria mũthamaki ituĩke cia gũtũteithia. Nĩ ndakũhoya ũtũririkane o mũndũ rita rĩake Ngai, reke o mũndũ egĩre na kĩenyũ gĩa kiugo kĩrĩa angĩthiĩ agĩthagumagia, na nĩgetha Ngai witũ tũcoke gũtoria rũgendo rũrũ. Nĩ ndakũhoya Ngai atĩ o mũndũ wothe Mwathani, meciria mothe marĩa mangĩambararia kũrũga kiugo gĩaku Ngai, macio nĩmo ndakũma na ndamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Theria ngoro citũ ona meciria maitũ Mwathani tũgĩgũthikĩrĩria. Nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩĩa o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. No tũikare thĩ. Haleluya. Amen. Nĩ ndakena nĩ kũmuona. Ndĩrona ta tũterĩga gũkũ no nĩ ũndũ kiumia tũtiakĩrĩ gũkũ. Na rĩu nĩ sorry nĩ ũndũ wa andũ acio matakĩhotire gũka gũkĩrĩa kĩrĩa twarĩaga. Ngai witũ arokĩmũteithia ĩ. Nĩ mũrĩrĩa rĩngĩ. Ngai amũrathime. Amen, amen. Rĩrĩa tũine rwĩmbo namba 26, rwĩmbo rwa kĩroho. Mĩmero yakwa ndĩrĩroka ciumia icio ciarũmanire, nĩ ndaririe mũno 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 nginya kiumia kĩgima ndĩratũrĩte njihingarĩte mĩmero, no Ngai nĩ mwega. Rĩrĩa Mwathani witũ ambatire kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki, nĩetirie hinya na ũmĩrĩru wa gũtoria Caitani, nĩoigire makinya makwa mothe marĩa niĩ ndagereire, no mona inyuĩ mũkageragĩra, na mũnywĩre ikombe, mwanyuĩra ikombe cia ũmĩrĩru iria niĩ ndanyuĩrĩire, nĩ cia ruo ningĩ nĩ cia kĩeha, na maithori mangĩera, mwĩhumbe yũkirĩrĩria wothe na gũkua, mũkĩmenyaga mũrĩ thabi cia Jesũ nĩ mĩre na thaka, ngoro cianyu itarĩ iranyariro. Jesũ ndagatũtiga, tondũ we ndatiganĩirio nĩ ithe. Ruo-inĩ kwa Yahudi mũtikamakio nĩ irĩma inene rĩrĩa rĩ mbere yanyu, kana mũmakio nĩ irĩma nene. Jesũ nĩ mũnene wacio, tũramenwo tondũ tũrĩa gendi na tũtirĩ amũcukani, niĩ tũtirĩ a kĩrathimo gĩake. Ngai witũ arĩ matu-inĩ, mwĩhumbe yũkirĩrĩria wothe, kũnyarirwo na gũkua, mũkĩmenya ngamũrĩ thabibũ, nĩ mĩre na thaka, ngoro citũ itarĩ iranyarirwo. Jesũ ndagatũtiga, tondũ we ndatiganĩirio nĩ ithe. Ruo-inĩ kwa Yahudi mũtikamakio nĩ irĩma, mũtikamakio nĩ iria inene rĩrĩa rĩ mbere yanyu, kana mũmakio nĩ irĩma inene. Jesũ nĩ mũnene wacio. Amen. Hallelujah. Kiumia kĩu kĩngĩ nĩ twaririe ndeto arĩa matakĩrĩ kuo kana arĩa matwĩroragĩra thĩinĩ wa mũta wa raini. Nĩ twaririe ciugo ciarĩ cia thĩinĩ wa Johana 16, na kiugo kĩrĩa twaragia Johana 16 twaragia atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ a Jesu rĩrĩa akuhĩrĩirie kwambwo nĩ aririe ciugo na akĩaria ciugo akĩra arutwo atĩ ndĩramwĩra maũndũ maya nĩgetha inyuĩ mũgĩe na hinya nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ ndoretie mwene thĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ kuo, ngwĩciria nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũ nĩ tũkwenda gũthiĩ twambĩrĩrie tondũ andũ aingĩ matiarĩ kuo kana arĩa Agĩkũyũ na ndaririe ngĩgeragia gũtukania tondũ twarĩ atukanu na twathomire gĩthomo kĩmwe hĩndĩ ĩyo. Ndaragia na Gĩthũngũ na ngaria na Gĩthwaĩri, koguo ndaragia na ngetaũrĩra. Rĩu koguo ndikĩũĩ nĩ andũ aigana maiguire kana gĩthweri gĩakwa gĩtitũraga gĩ kĩega ũrĩa kĩarĩ kĩega tene, no ningĩ Ngai no akĩteithirie andũ ake kũigua. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ atoria kana niĩ ndĩ mũtoria nĩ tondũ ũrĩa ũtoranĩtie aikaraga thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ ndĩ mũtoria nĩ tondũ ũrĩa wa gũtorania arĩ thĩinĩ wakwa kana mũtorania arĩ thĩinĩ wakwa. Na kiugo kĩu thĩinĩ wa Johana 16 kĩraria ũhoro wa atĩ hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkinyĩrĩra mathĩna marĩa mothe agereire thĩinĩ wamo atanathiĩ kwambwo mũtharaba-inĩ, nĩguo aririe ciugo ici akiuga atĩ maũndũ maya ndĩramwĩra nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Ti thĩinĩ wa maũndũ, ti thĩinĩ wa iũndũ iria irerwo, no nĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu mũgĩe na thayũ nĩ tondũ niĩ nĩ ndoretie thĩ. Mwathani arokumio. Mwathani akĩaria ndeto icio gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mwarĩ wa ithe witũ ũragerera, maũndũ marĩa ũngĩkorwo makũritũhĩire, ndĩrenda ũmenye ũndũ ũmwe, atĩ Mwathani Jesu ndatũtigire oro ũguo. Nĩ amenyaga nĩ tũgacemania na maũndũ macio, na nĩkĩo aroiga atĩ ndamwĩra matanakinya nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũramenya kwĩna ũndũ ũroka, mũndũ nĩ etagĩrĩra na ũndũ ũcio ndũgũkoragĩrĩra ta ũrĩa ũngĩhubanĩirio nĩ kĩũndũ. Koguo Mwathani endaga tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ thĩ ĩno nĩ tũrĩonaga thĩna, thĩ ĩno nĩ tũgũcemania na maũndũ maritũ, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũririkane we nĩ atoretie thĩ, koguo rĩ tũgĩe na thayũ. Haleluya. Gĩtũmi kĩa Mwathani gĩa gũkena rĩ, ti maũndũ marĩa tũracemania namo. Akĩra arutwo ake, ti ũndũ wa maũndũ marĩa mũgũcemania namo, no mũrĩ mũkũgĩa na thayũ nĩ thĩinĩ wakwa. Koguo rĩ, Jesu akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndathiĩ rĩ, niĩ nawa na Roho Mũtheru nĩ tũgoka tũthondeke gĩikaro thĩinĩ wanyu. Koguo rĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru moke mathondeke gĩikaro thĩinĩ wakwa. Koguo rĩ, ũcio ũtoretie thĩ rĩ, e thĩinĩ wakwa, na tondũ ũcio ũtoretie thĩ e thĩinĩ wakwa rĩ, niĩ koguo rĩ, niĩ ndĩ mũtoria. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa marĩa mũrĩcemanagia namo, ndũrĩgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa macio, no ũrĩgĩa na thayũ tondũ gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio icio ciothe na maũndũ marĩa mothe marĩrona ũrĩa kũroigwo, we thayũ ũkoragwo thĩinĩ waku tondũ arĩa ene thayũ makoragwo thĩinĩ waku. Koguo nĩ gũtũra. Koguo kĩrĩa gĩothe ũrĩcemanagia nakĩo, menyaga atĩrĩrĩ, we wĩ makĩria ya mũtorania. Kĩndũ kĩrĩa gũkĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, thĩ ũndũ ũrĩa twagwo ithuĩ nĩ kwĩmenyerera rĩ, nĩ kũmenyerera ũcio ũtũraga ũtoranĩtie rĩ, tũmenyerere thiritũ itũ nake, tondũ angĩkorwo nĩwe ũtoragia rĩ, nawe ndetĩkĩra gũikara nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra rĩ, ndetĩkĩra gũikara kũndũ kwĩna gĩko rĩ, rĩu niĩ nĩ gwĩtheria nĩgetha rĩrĩ atũre thĩinĩ wakwa, na nĩgetha ona marĩa marĩũkaga na marĩa magoka rĩ, niĩ nĩ ngũkorwo nĩ menyaga wega ndĩ wa gũtoria. No Jesu agĩũka mũthara agĩthiĩ mũtharaba-inĩ rĩ, nĩ ũndũ nĩ ehokere ithe rĩ, na nĩ etĩkĩtie ithe, na nĩ amenyaga me thiritũ ĩmwe rĩ, nĩ amenyaga mũtharaba no egũtoria. Amen. Jesu ona atarĩ arathiĩ mũtharaba-inĩ, nĩ amenyaga athiĩ mũtharaba-inĩ gũtoria. Jesu ona atarĩ arariũka, nĩ amenyaga we already maũndũ mothe nĩ mathiru. Akiuga, "It is finished," mothe nĩ mathiru, nĩ tondũ nĩ ehokete ithe na nĩ amenyaga ngwatanĩro yake na ithe. Koguo nĩ amenyaga atĩ niĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ngũgerera, niĩ nĩ gũtoria ndĩratoria. Na nĩkĩo oigaga nĩ ndoretie thĩ, mwathani arokumio. Na koguo twaikara thĩinĩ wake na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ makĩria ya atoria. Na rĩu rĩ, arauga atĩrĩrĩ, glory, riri, mwathani araria ũhoro wa riri wake. Riri wake nĩ mũnene mũno na nĩ ũkĩrĩte mariri marĩa mangĩ mothe. Na riri ũcio rĩ, wa gũtoria, kana Jesu witũ atoranirie na riri, kana ndiĩ kana glory nĩyo riri. Na riri mũnene mũno. Na riri ũcio rĩ, ũguo nĩguo arenda na ithuĩ tũtoranie. Nĩ ũndũ riri ũrĩa tũigĩirwo arĩa ithe witũ, riri wa Ngai nĩ ũhĩtũkĩte mathĩna marĩa mothe ũngĩona. Riri wa Ngai nĩ ũkĩrũkanĩte na indo iria ciothe ũngĩciria wendaga. Rĩu rĩ, tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩtagwo Habakuku. Habakuku akoragwo na harĩa thutha biũ, na harĩa ũrũmanĩrĩrie ĩtagwo atĩa? Ibuku rĩa Zephaniah nĩ gatagatĩ ka Zephaniah na Nahumu, gatagatĩ ga Zephaniah ga Zephania na ibuku rĩa Nahumu. Ibuku rĩa Habakuku ithatũ, igĩrĩ, tũgũthoma kamũhari ga 14. Habakuku igĩrĩ. Nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maiyũraga iria-inĩ makarĩhumba. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa riri wa Ngai, atĩ thĩ nĩ ĩkaihũra ũhoro wa riri wa Ngai. Na gĩthũngũ kĩroiga atĩrĩrĩ, knowledge ya glory kana ũmenyo wa riri wa Ngai. Koguo ũhoro wa kũmenya ũhoro wa riri wa Ngai rĩ, mwandĩki oiga ta ũrĩa iria rĩhumbagwo nĩ maĩ. Ndanauga ta ũrĩa thĩ ĩngĩhumbwo nĩ maĩ, tondũ nĩ tũĩ thĩ ndĩiyũragwo nĩ maĩ. No iria-inĩ ũngĩthiĩ ho ũrũgame ũmũthĩ ũyũ ũguo, nĩkĩ ũkuona? Githĩ to maĩ? Warora mũtambũrũko wa iria, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩona tiga maĩ. Naguo riri wa Ngai, Ngai arenda tũiyũrĩrĩrwo nĩ riri wa Ngai ta ũrĩa maĩ maiyũragĩrĩra iria. Atĩ warora ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona. Arĩa ithe witũ, atĩ ũrĩa mathĩna makũihũrĩrĩire mũno, mũndũ ũngĩ akũrora onaga ũriri wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ta maũndũ maritũhire, ona ta rĩu Kenya kwĩna mathĩna maingĩ ũguo, na mĩtu ĩkĩagaga na ĩkĩrwo nĩ ĩcokirio mbei, no mũndũ wa Ngai, riri wa Ngai noguo ũrĩonekaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werwo nĩ andũ ũkerwo wonekaga ta wĩ mũndũ mũtongu mũno, nĩ tondũ hena riri Ngai atũheaga. He mũndũ wanjĩrire atĩ we pastor no ũngĩtwĩra tũkũhoere, ũngĩruta, ũngĩra andũ makũhothere, ndũngĩona wa gũkũhothera, tondũ ũkoragwo ũhana mũtumia wa minister. No nĩ riri wa Ngai atĩ ona ingĩkorwo ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ kana no manyeni ngũrĩte, kwĩna riri wa Ngai. Ona ingĩkorwo nguo ngũgũrĩte na harĩa ĩtagwo atĩa nduka ĩrĩa tũthiaga na harĩa ũguo kĩrĩa Goodwill, ndathiĩ njomore gakuo Goodwill ka ndora 10, ndekĩra njomoke harĩa kũrĩragwo ũrĩa humbaga ta, no nĩ tondũ hena riri wa mwanya Ngai atũhumbaga. Amen. Mũndũ agakũrora cũcũ wa ngatia akoiga mũtumia ũyũ ĩka atakũraga, tondũ kuma rĩrĩa ndamuonire atũraga hana ũũ rĩ, kata no hena riri ũhumbĩtwo nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Naguo riri wa Ngai nĩ ũtũmaga maũndũ maya ngũmwĩra maũndũ ta mana. Riri wa Ngai, riri wa Ngai nĩ kuga atĩa? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, Thama 33 na kamũhari ka mĩrongo ga 19, rĩrĩa Ngai maragia na Mutha, Mutha akiuga nĩ arenda kuona Ngai. Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma wega wakwa ũhĩtũkĩre. Maitho-inĩ maku. Wega wakwa. Kwoguo rĩ, thĩinĩ wa riri ũyũ wa Ngai rĩ, kwĩna wega wa Ngai. Na wega wa Ngai rĩ, nĩguo ũrĩkũrũmanagĩrĩra nawe. Wona watũra Ngai-inĩ, wega wa Ngai, na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wega wa Ngai nĩ ũkũrũmanĩrĩra nawe rĩ, nĩkĩ ũtakĩrĩ nakĩo? Angĩkorwo Ngai egũka gũgwĩka wega rĩ, nĩkĩ ũtangĩgĩkorwo nakĩo? Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Wa kerĩ, wega wa Ngai, riri wa Ngai rĩrĩa wonekana, gĩkĩ nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa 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 maũndũ rĩtagwo rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 5. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 5, na tũgũthoma mũhari wa 14. Ngugĩte nĩguo ndoiga atĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 5, na mũhari ũcio nĩ mũrango, na mũhari wa 14 nĩguo tũrathoma. Angĩkorwo nĩ ngũwona na ihenya. Tũnamba tũtũ nao makĩandĩkire tũnini ona ũndũ tuonaga narua. Reke twambĩrĩrie 13. Gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ahuhi tũrumbeta ona aini maiguithania mĩgambo yao o ta mũndũ ũmwe, makĩina na mũgambo wa kũiguo tarĩ o ũmwe, makĩgooca Jehova ona makĩmũgatha, ona hĩndĩ ĩrĩa managĩrĩra na mĩgambo yao hamwe na tũrumbeta tũkĩhuhwo, ona thani icio ikĩhũrithanio ikagamba, ona inanda ikahuhwo, ona makĩgooca Jehova makiugaga ũũ, goocai Jehova nĩ ũndũ nĩwe mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene rĩ. Hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩyo naguo noguo no ũguo nĩ ta kuuga nyũmba ya Jehova ĩkĩiyũrwo nĩ itu, o nginya athĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ kũrũgama marute wĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wa itu rĩu, nĩ gũkorwo riri wa Jehova nĩ waiyũrĩte nyũmba ĩyo ya Ngai. Andũ aya rĩrĩa mainaga makĩgocaga Jehova marĩ ũrũmwe, makĩinĩra Jehova, ahũri a inanda ona ahũri a tũrumbeta, rĩrĩa magocaga Jehova makĩmwĩraga ũhoro wa tha ciake na ũhoro wa ũnene wake, kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, atĩ oro hĩndĩ ĩyo rĩ, atĩ itu rĩkĩiyũra, riri wa Jehova ũkĩiyũra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, nginya andũ acio matungataga makĩremwo nĩ gũtungata, makĩremwo nĩ gwĩka ũndũ. Na kĩrĩa ngwĩraga andũ a rũcinĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũthĩrĩirie mahinda marĩa mai Ngai witũ arĩrekereria riri ũyũ wake, tũke nyũmba ĩno, ona handũ ha kũrũgama haha hunjie, kana mũndũ e mũrwaru, riri wa Jehova ũikũrũke, ũiyũre o mũndũ o mũndũ, wambĩrĩrie kũigua ũnene wa Ngai, atĩ ndũrabatara mũndũ wa gũkũhoera, ona ndũgwa atĩ nginya ithuothe tũremwo nĩ kwaria kana gwĩka ũndũ, nĩ kũigua hinya wa Ngai. Nĩ ũndũ tũkiuma hau tũrĩkorwo tũhonetio mĩrimũ, tũrĩkorwo mathĩna maitũ me mathiru, korwo riri wa Ngai waikũrũka, ũrĩa waikũrũkĩire andũ aya a Ngai, nginya andũ arĩa marutaga magongona makĩremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ũguo nĩguo Ngai arenda ihinda rĩrĩ rĩa mũthia. Twende Ngai na ngoro citũ ciothe, tũmũgoce na ngoro ĩmwe, tũmũinĩre na ngoro ĩmwe, o nginya riri wa Ngai witũ ũharũrũke, nginya kwage mũndũ ũngĩhota kũwĩtiria. Mwathani arogocwo. Kwage mũndũ ũngĩhota gwĩtiria ũhoro wa riri, wa riri wa Ngai. Amen. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ Na nyamũ ici nĩkĩo itacihũthagĩra niĩ. Nĩkĩo ngoragwo nyandĩkĩte yakwa nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ĩno yarega gwĩka atĩrĩ, kũruta wĩra rĩ, ũrĩa yagĩrĩire rĩ, ngoya maratathi. Mwathani arogocwo. Haiya! Ũndũ wa kerĩ, ũcio uma wa mbere, ũcio nĩ wa kerĩ, nyuma wa kerĩ, thengiũ. Ũndũ wa gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa riri wa Ngai wakinya, kei tuone ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Injiri ya Johana. Nĩ ũndũ ũyũ nĩguo Ngai arenda kũhane mahinda maya ma mũthia. Injiri ya Johana mũrango wa 2. Johana 2 na tũgũthoma mũhari wa 14. Sorry, Johana 2 mũhari wa 11. Jesu nĩekire ũguo. Twambĩrĩrie 10. Akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ambaga kũruta ndibei ĩrĩa njega, na andũ marĩkia kũnyua mũno akaruta ĩrĩa ĩtarĩ njega mũno. Wee-rĩ, ũkũigĩte ndibei ĩrĩa njega ũkamĩruta rĩu. Jesu nĩekire ũguo kũu Kana ya Galili, akĩambĩrĩria ciama ciake, agĩkĩonania ũnene wake, nao arutwo ake makĩaya kũmwĩhoka. Mwathani arogocwo. Gũthomaga hau 10 nĩgetha mũndũ amenye nĩkĩ ndĩraria. Arutwo a Jesu rĩrĩa mathire na Jesu magĩtwarana ũhiki-inĩ rĩ, nĩ mũkũririkana rũgano ruo ũrĩa ũhiki wathirire ndibei, na mũrugithia wa iruga agĩũka akiuga ndibei nĩ ĩthirire, na makĩrwo mekĩre, nyina agĩthiĩ akĩra Jesu. Jesu agĩũka akĩmũria mũtumia, Jesu nĩ amwĩra niĩ ihinda rĩakwa ti ikinyu, no ro hĩndĩ ĩyo rĩ, akĩra andũ atĩ ũrĩa ekũmwĩra ĩkai. Maĩ maiyũrio, ndibei ĩrĩa ĩkũnyuagwo mbere rĩ, aya ma mũcami wa ndibei nowe wamenyaga kũrĩa yumire. Yatwarĩrwo andũ moririe ũgũkĩigĩte ĩrĩa njega nĩkĩ? Nĩ tondũ ya Jesu nĩyo njega gũkĩra iria ingĩ. Mwathani arogocwo. Ya Jesu ĩyo ĩtegwĩkĩrĩtwo mũratina nĩyo njega. Ti kana ya mathondekaga na mũratina kana no thabibũ. Niĩ ndiũĩ, ndũĩ, niĩ ngĩkũra njohi ciarugagwo na mĩratina. Rĩu rĩ, mahinda marĩa Jesu aingĩrire agĩthondeka ĩkĩagĩra. Kwoguo rĩ, riri wa Ngai woka rĩ, Mwathani arogocwo. Nĩ gwĩgĩkaga ũndũ wa kũringwo kĩama gĩgũtũma nginya andũ a ndũrĩrĩ mamenye Jehova na mamenye Jesu. Rĩrĩa riri wa Ngai waikũrũka, nĩ kũhe nginya mabataro nĩ mahingagio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa riri wa Ngai waikũrũka, mabataro maku marĩa wĩnamo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkũhingĩrio nĩ Jehova. Riri wa Ngai ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa meka, ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ. Hinya wa Ngai, riri wa Ngai waikũrũka, rĩrĩa wakinya nĩ ũkoragwo na hinya wa gũcenjia maũndũ. Maũndũ marĩa mekuonekete ta matangĩhotekeka, maũndũ marĩa mekuonekete ta makinyĩte mũthia. To ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa iruga angĩarutire kũ njohi ĩngĩ? Nĩ ĩthirire, nĩ gatagatĩ ka kĩhiko. Angĩekire atĩa? Kuonekaga nĩ gũthararire. Hĩndĩ ĩyo kũroneka ta gũkinyĩte mũthia. Riri wa Ngai waikũrũka, Ngai no ekũgarũrania kĩũndũ. He mũtumia twaga nake uga atĩ Ngai nĩ wa gĩthigithanio. Tondũ Ngai egũka athigithanie kĩũndũ, kĩoneke kĩũndũ andũ marigwo kĩoima nakũ. Kwoguo rĩ, riri wa Ngai waikũrũka. Kwoguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ, riri ũyũ tũkuĩte, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ haha twaririe ũhoro wa mĩĩrĩ ĩno ya rĩũmba. Mĩĩrĩ ĩno ya rĩũmba tũkuithĩtio kĩndũ kĩa goro mũno, kĩndũ kĩhana thahabu kana betha. Kĩndũ kĩu kĩa goro ũguo tũkuithĩtio na mĩĩrĩ ĩno rĩ, nĩyo riri wa Ngai ũyũ wona waikũrũka, kĩama gĩkaringwo, andũ othe magakĩrorera. Na riri wa Ngai nĩ ũtũmaga tũmwĩtĩkie. Arutwo matiarĩ na Roho Mũtheru, no riri wa Ngai ũrĩa waikũrũkire hau, ngurũrĩ ya Ngai ĩkĩringa kĩama, ũgĩtũma othe mamwĩtĩkie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩciria ũhoro waguo, ũndũ wa kana mũico, riri wa Ngai. Ngai arekagĩrĩria riri wake nĩgetha ithuĩ tũtuĩke kĩrĩa we arenda tũtuĩke. Mwathani arogocwo. Ngai atũrora na maitho make agakena nĩ ũndũ kĩrĩa tũtuĩkĩte no kĩrĩa we mwenyewe angĩenda tũtuĩke. Tũgũthoma thĩinĩ wa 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 Roma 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 Aroma ithatũ, ibuku rĩa Roma ithatũ, na tũgũthoma kuma kamũhari ka 23 karĩa koywo nĩ andũ othe nginya tũkinye ka 26. Aroma ithatũ. Nĩ gũkorwo andũ othe manahĩtia magakĩaga gũkinyĩrĩra riri wa Ngai, no tondũ wa wega wake wa magatuagwo athingu o ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maikũrũkĩirwo nĩ Kristo Jesu. Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki nĩ kũruta thakame yake, narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithia ũiguano kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩtĩkĩtie. Agĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo na gũkirĩrĩria kwa Ngai. 26 agĩgĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake o matukũ maya tũrĩ, kũmenyeke atĩ we mwene nĩ mũthingu, na atĩ nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa akoragwo ehokete Jesu. Mwathani arogocwo. Mwathani arenda atĩrĩrĩ, ũthingu ũrĩa we atũhete nĩ ũndũ atĩrĩ, ithuothe nĩ kwĩhia twĩhĩtie, nĩ twehĩtie ithuothe na tũkanyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, no nĩ ũndũ wa Ngai, na kĩu nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, endaga riri ũcio wonekane thĩinĩ witũ ũcio arehire. Na nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũgũkindĩra thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ, nĩgetha thiĩ thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ ithatũ na mũhari wa 18. Thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ ithatũ na kamũhari na kamũhari ga 18. Akorinitho wa kerĩ ithatũ na kamũhari ga 18. Naho no na ithuĩ ithuothe tũrĩ na mothiũ matahumbĩirwo nĩ kwĩyenenia, twĩyenenagia ũtheri wa riri wa Mwathani ta icicio, tũgakoragwo ũrĩa tũhana o nginya tũkaya kũgĩa na mũhianĩre wake, tũkiumaga harĩ riri ũmwe tũgagĩkinyagĩra ũrĩa ũngĩ. Ũguo ũhoro ũcio wĩkithagio nĩ Mwathani o we Roho. Mwathani hau kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũnyite nĩ atĩrĩrĩ, ũguo Mwathani atũkũrire rĩ, ũguo ithuothe twarĩ ehia na tũgatuo andũ matangĩetĩkĩrĩkire rĩ, Mwathani Jesu agĩũka nĩgetha ithuĩ tũtuĩke kĩndũ kũrĩ, nĩgetha tũkue riri ũrĩa, na nĩgetha rĩrĩa twerora gĩcicio-inĩ tũkahana nĩ riri, nĩ riri ũrathiĩ ũgĩcenjagia, tũkoima riri-inĩ ũyũ tũgathiĩ riri-inĩ ũyũ ũngĩ nginya rĩa mũthia tũkeyona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Arĩ ithe witũ, rĩrĩa ũngĩkũra riri-inĩ ũmwe, ume riri ũcio ũthiĩ riri ũcio ũngĩ, ũthiĩ riri ũcio ũngĩ, Jesu atanacoka, maũndũ marĩa tuonaga mũhuro wa riũa matigacoka gũkũgia. Maũndũ marĩa marĩtindaga tũgiagwo nĩ maũndũ tondũ tũtirĩ tũrakinya riri-inĩ ũrĩa Mwathani arenda tũkinye. Ngwĩra andũ a tene rĩ, rĩrĩa ndakũrire rĩ, Njũgũ nĩ egũthekaga ngiuga ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ndarĩ na nguo ya naironi na nguo ĩyo yahũragwo nĩ mami ndathiĩ toro, rũciũ ĩgakorwo ĩ theru, ngekĩra ĩ theru, na akorwo nĩ rĩrĩa twĩ cukuru ĩgakĩhũrwo ndĩ cukuru. Na ngĩcoka ngĩheo nguo nĩ mũtumia ũmwe wetagwo Ngirĩthi, akĩhe nguo yarĩ ndaihu mũno, ndanyitaga ngoha mũcibi ngacoka ngamĩthuna ĩkahana tarĩ skirt na blouse, tondũ no ndĩmĩkire ũguo nĩgetha ĩgĩkĩrĩke tondũ nĩ ndaihu mũno. Na ngĩcoka ngĩheo nĩ andũ moimĩte Finland, ngĩheo ka dress, straight dress yarĩ ya orange, ona rĩu no ndirikanaga rangi ũcio, ingĩwona no ndĩũririkanaga, wahanaga karĩ powder, yahanaga karĩ powder. Rĩu rĩ, ũngĩanyonire na nguo ĩno kiumia gĩkĩ, kĩu kĩngĩ ona ndũkũbatara kũria ĩrĩa ngakorwo njĩkĩrĩte. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũkenu, gĩkeno gĩtarĩ na mũthia, hĩndĩ ĩyo gũtarĩ nguo ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo itangĩatirire ngĩheo wardrobe tondũ gũtirĩ gĩa gũcuria, no nĩ ndarĩ na gĩkeno gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ. Na mũcukani okaga kũiya gĩkeno gitũ nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ na bata na maũndũ ma gũthira. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtitindaga tũgĩthĩnĩka tondũ nduma na irio cia kũrĩa. Atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ freezer ici ciakwa no ũkorwo kũrĩ irio itarĩ ndahũthĩra cia inaninĩte mwaka mũgima. Ona rĩa mũthia ingĩ ikagĩa freezer banite ĩyo. Kwoguo rĩ, rĩrĩa mwathani kiugo gĩake kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ tũheage tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana ũmũthĩ, nĩgetha rũciũ rwakinya rũgetwo ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthĩnĩkaga tondũ wa atĩ wa ũmũthĩ, tũthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa rũciũ. Nditũnganĩte na ũcio, especially America. Ũroiga atĩ ndoima na irio cia kũrĩa, no ona gũtirĩ mũndũ ũngiuga ta rĩu nguo, ona nĩguo ngwĩraga andũ, ingiuga ndikũgũra nguo mĩaka 3 rĩ, no ngwĩkĩra nguo. Kĩrĩa ndĩkaga rĩ, na nĩkĩo andũ ũkona ũrĩa tũhenagio nĩ ngoma, andũ marĩtindaga magĩkuona na nguo ĩmwe, andũ marĩtindaga magĩkuona na nguo ĩrĩa ũrekĩrĩte ira, o nguo ĩrĩa wekĩrĩte kiumia, ũkahenio nĩ ngoma. No hĩndĩ ĩyo itamakaga kana andũ nĩ ekũmenya nĩyo ndekĩrĩte kiumia rĩ, kana nĩyo yarĩ ya mohiki, nĩyo yarĩ ya mathiko, nĩyo yarĩ ya gũthiĩ iruga ndetwo, o nguo ĩyo noyo ndekĩraga. No nĩ ndarĩ mũkeneru ũhonokio wakwa, no ũndũ ndiarĩ kĩndũ gĩathĩnagia. Arĩa ithe witũ ngoma arenda gũtwĩkĩra ĩtagwo atĩa, kĩbunga macho, twage kuona kĩrĩa twĩtĩirwo, twage kuona riri ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩgetha twĩciragie ũhoro wa mathĩna. Atĩ ũngĩthiĩ ũkore bengi yaku gũtirĩ na mbeca, ũraigua ũkĩmaka tondũ bengi gũtirĩ na mbia. Mwathani Jesu arotũteithia. Kwĩ hĩndĩ tũtamenyaga mũrango wa bengi. Rĩrĩa ndarutaga wĩra kwa wax rĩ, nĩ ndirikanaga tondũ mũndũ athiaga mũcara tũrerwo agereire bengi ĩ, ndũĩ mũne, ndũĩ mendaga mone kana no ũgitagagia kĩndũ bengi, no twathiaga ũkaruta tuothe, ĩ tondũ ona ti njiganu. Na nĩ ngũririkana ngĩra Ngai ndĩthiaga na mbahaca ya mũhothi, ya taithi ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩa mwathani andutire bata wa gĩcunjĩ gĩa 10, na ndathiaga ngamba koya icio ngatara ngeka hau, ngera mwathani rĩu tũgũkĩaria tondũ ici itiuma njiganu, rĩu we mwathani ciaku nĩ ndeheria na nĩ ndaiga ici ingĩkĩmenya ũrĩa ũgũka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotaga gũtũra na wĩtĩkio. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ mbeca ĩngĩ njĩrĩgĩrĩire, nĩ ndahotaga gũtũra na wĩtĩkio. Kaĩ gwathire atĩa? Nĩ tondũ ngoma arenda tũhithũkĩrwo na tũkorererwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ na gĩtũmi, na ithuĩ twage kũmenya atĩ ithuĩ tũgũtũra na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani Jesu arogocwo. Thĩinĩ wa Habakuku 2 rĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ arĩa athingu rĩ, marĩtũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Tũrĩtũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Na wona wamenya ũguo rĩ, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, wĩtĩkio nĩ kuga atĩa? Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 rĩ, kĩroiga atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. Na kĩo tũiga atĩ gũtingĩhoteka kũgĩa na, gũtingĩhoteka gũkenia Ngai. Ũtarĩ na wĩtĩkio. Ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ ndaciarirwo nĩ mũtumia mwega mũno wandutaga gwĩtĩkia. Na andutaga ũhoro wa wĩtĩkio na ũrĩa ekaga. Noguo nĩguo mwathani arenda twĩke. Ũrutane ũhoro wa gwĩtĩkia na ũrĩa ũreka na ciĩko ciaku. Na nyina irimũ nĩ ũkũrũgama. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩkĩo tũrĩrũgamaga na nĩkĩo tũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai arenda twĩke. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngĩbundithio nĩ mami ũhoro wa gwĩtĩkia. Ndabundithirie atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rũcinĩ rĩ, ndarĩ na mũrũ wa maitũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũnyinyi, angĩagire kũnyua cai mũtingĩikara na thayũ nĩ ũrĩa mũkũrĩrĩrwo. Anyuaga cai na ndangĩnyua ũtarĩ cukari, ndanyuaga ndubia. Rĩu ngĩona gacukari nĩ gathira kĩroko na mami akiuga nĩ athiĩ mũgũnda. Ngĩmũria mami, wathiĩ mũgũnda na ndũnathiĩ kũrĩmia, ĩ tondũ akĩrĩmagia mabuti, ndũnagĩthiĩ kũrĩmia, mwana arĩnyua ekũnyua kĩ na nĩ egũtũrĩrĩra? Akĩnjĩra Ngai nĩ egũtũhe. Ngĩmũria, ũndũ nĩ ũribaribire kĩbaba rĩ, na woiga Ngai nĩ egũtũhe rĩ, Ngai egũtũhe na njĩra ĩrĩkũ? Ngai nĩ ekũrehe cukari? Rĩu niĩ ndiahotaga gwĩtĩkia. Akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndahoya na ndetĩkia na Ngai nĩ ekũrehe cukari. Na mahinda marĩa athire rĩ, mũthenya atanoka rĩ, tata witũ agĩũka, aikaraga Kĩnangobu. Agĩũka akĩrehe cukari kiro igĩrĩ, akĩrehe mĩgate, akĩrehe indo ciyũrĩte gakahũ. Rĩu mami oka ngĩmũria atĩ ko kũmenyaga tata nĩ egũka. Akĩnjĩra ũcio nĩguo wĩtagwo wĩtĩkio. Niĩ ndikũĩ nĩ egũka. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ atĩ mũndũ nĩ ahũrire thimũ. Thiĩ ũrie tata guo, gũtirĩ mũndũ ũkũĩ nĩ egũka. Atĩ Ngai ũcio etwo nĩ okaga. Wĩtĩkio ũcio ũgatũma Ngai oke tondũ nĩ etirwo. Mami akĩnyonia ũcio nĩguo gwĩtĩkia. Na ũmũthĩ Ngai ekũndirikanagia ciugo icio kĩroko haha. Ndĩ nyiki ngĩhoya rũcinĩ tene. Ngai anjũria atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũcio warĩ na mami wanyu rĩ, ũkoragwo kũ thĩinĩ waku? Wĩha wĩtĩkio ũcio. Na wende kũmenya atĩrĩrĩ, ngoma endaga gũtũhĩtithania agĩũka kũhanda mbegũ njũru thĩinĩ waku. Na ũkaririkana Jesu akĩaria akiuga atĩ andũ arĩa mahandire icio makĩmũria atĩrĩrĩ, maugire atĩ githĩ ti twahandia mbeũ mũgũnda ũyũ na wĩra ũgathira, rĩu thawani cinacio nũ wahandire. Thawani yũkaga kũhandwo ũtukũ. Ngoma akarehe maũndũ ma gũtũma we ũhinyĩrĩrĩke wage gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ngoma akagiria we wone wega wa Ngai, akahinga maitho maku ndũkone wega wa Ngai, wega ũcio wa Ngai ũrĩa ũngĩtũma ũgĩe naguo, andũ makwĩrirĩrie, merirĩrie ũhonokio ũyũ na moke mwathani. Ndarenda ũgĩe na wega ũyũ ũrĩa ũngĩgĩa naguo ũtũme mwathani agũkĩre hĩndĩ ĩrĩa ndume ĩtumanĩte na mwathani akũhonokie. Ngoma ndarenda ũgĩe na riri ũyũ, wega wa Ngai, ndarenda wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ thĩinĩ waku. Nake Daudi akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thaburi mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja na kamwari ga ikũmi na ithatũ, atĩ guca tiga ndĩrehokete gũkona Jehova bũrũri wa arĩa marĩ muoyo rĩ, nĩ ingĩrĩ kũhoteka. Nĩ tũrĩaragĩria ngoro citũ. Nĩkĩ we wĩrĩgĩrĩire? Tondũ kĩu wĩrĩgĩrĩire rĩ, nĩkĩo kĩrĩtũma ũhotane. Kĩu wĩrĩgĩrĩire nĩkĩo kĩrĩtũma ũrũgame. Nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire? Daudi aroiga atĩ erĩgĩrĩire gũkona Jehova bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo atangĩahotekire. Na niĩ ndamenya atĩ njĩrĩgĩrĩire gũkona Jehova bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, ngagĩa na hinya, ngomĩrĩria, ngarũgama wega nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ mwathani nĩ aroka. Nake Habakuku igĩrĩ ithatũ kamwari ga ikũmi na mũgwanja akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ona korwo kwaga, kĩu nĩ tũgũthoma. Habakuku ithatũ. Habakuku ithatũ na kamwari ga ikũmi na mũgwanja ĩthiĩ kũrĩkia. Nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, Naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo. Ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo, kiugũ gũtigwo gĩtigwo ũtheri, o nacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Ona kũngĩtuĩka ũguo-rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Mwathani arogocwo. Atĩ ona rĩrĩa njikarĩte ũguo-rĩ, kiugũ no kĩage mbũri, mĩtamaiyũ nĩ ĩrutĩirwo wĩra mũnene, na mũtamaiyũ nĩ mũĩ gũkũria mũtamaiyũ ũrĩa wĩ wĩra mũingĩ. Mũtamaiyũ ndũkũraga na ihenya, na angĩkorwo no mũtamaiyũ ũcio no ũkorwo ũrutĩirwo wĩra ũguo wothe na wage maciaro rĩ, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no ũrute wĩra mũnene na wage umithio. Na kana gũkorwo kiugũ gũtirĩ mbũri, ona kana ng'ombe gũkorwo itiraciara, gũkorwo na gũtirĩ na maciaro mũgũnda. Mũndũ ũgwĩtwo Habakuku oiga atĩrĩrĩ, no na kũhana ũguo wothe rĩ, niĩ no ngũgoca Jehova. Mwathani arokumio. Hĩ, no ũkũgoca Jehova we rĩ, andũ mekuona Ngai ũrĩa ũtũraga thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũmũgoca rĩrĩa wĩna mathĩna, ti rĩrĩa ũrakena, ti rĩrĩa ũraina ũhoro wa gũkena tondũ mĩcabaci ĩkuo. Nĩ ũhoro wa rĩrĩa mathĩna magũtindĩkĩte biũ, no ũkarũgama ũkoiga nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wa ũrĩa arĩ we wa ũhonokio wakwa rĩ, niĩ no ngũkena. Na rĩu rĩ, rekei ndĩmwĩre, ĩ nĩ mũĩ tũngĩtuĩka gũkenaga ũguo? Ĩ nĩ mũĩ gũtirĩ ũndũ ona ngoma no anogio nĩwe? Ũngĩtuĩka wa gũkenaga rĩrĩa maũndũ mathũka, ona ngoma no anogio nĩwe. Na igatiganai na gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Ona ũrĩa ũngĩka, nĩ mũrĩ tũngĩhana gĩthanamu, nĩ gĩthanamu, gĩthanamu kĩrĩa gĩkoragwo Uhuru, njuge kĩu kĩa Uhuru Park tondũ nĩkĩo andũ aingĩ tũĩ. Gĩthanamu kĩu rĩ, mbura yuraga gĩkoirĩrwo, riũa rĩgoka gĩkarĩrwo, no woka rũciũ gĩkoragwo oro hau. Gĩthanamu kĩu ona ũngĩthiĩ ũgĩikĩrie macũrũ gĩtiaragia, gĩrũgamaga oro hau, gĩtũraga hau na gĩticenjagia. Na ithuĩ ũhonokio-inĩ tũrendwo tũrũgame wega, atĩ guoka marĩa megũka, moru na mega makwendekana, ithuĩ tũticenjagia na tũtigarũrũkaga, tũtũraga nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wa ũhonokio witũ. Mwathani agocwo. Atĩ twatũra ũguo mahinda maya ma mũthia, andũ nĩ mekũmenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na mamenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, no tũrĩkinya matu-inĩ na tũke twĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mwahotana. Nĩguo tũkahuhĩrwo tũrumbeta. Tũrumbeta na macoro ikahuhwo, thũmbĩ ya thahabu humbwo mũtwe, araika magaturũraga thũmbĩ, makiugaga mũtheru mũtheru, nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ikerwo, thiũrũrũkĩriai mũhotani ũyũ, ũtaigana kũhoteka nĩ mbara, oimĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Amen. Nĩ kũrĩkinya mũthenya ũmwe. Ngai aromũrathima. Hei tũrũgame. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ twaiga nĩ wega we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũndũ ũmwe twakũhoya Mwathani, tũteithie Ngai wakwa ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte, ona twagera maũndũ macio nĩ ũndũ Jesu nĩ ũratwĩrire nĩ tũrĩgerera thĩinĩ wa mo rĩ, tũmenyage atĩ ithuĩ twĩ makĩria ahotani, no tũgũtoria nĩ tondũ we mũtoria rĩ ũtũraga thĩinĩ witũ. Gĩtũteithie kũmenyerera ngwatanĩro itũ nawe, gĩtũteithie gũtũra twĩtuĩrĩtie, gĩtũteithie gũtũra tũrũgamĩte wega, na nĩgetha tũgatũra nawe tene na tene. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime.